Nĩyo mbica ĩrĩa tũngĩte maitho ma aikari a Gĩtwĩga rũcinĩ rwa gũkĩa kiumia thutha wa ũtukũ wa mũtaro ũyũ wa gũtambia maĩ ma thitima ya Gura kũiyũra gũkĩra na maĩ maguo kuomokera mĩgũnda na mĩciĩ yao. Mũciĩ ũyũ wa James Mwangi ũrĩa nĩguo ũhutĩtio na njĩra nene gatagatĩ ka mĩciĩ kenda ĩrĩa ĩratũngirio marũrũ ma maĩ macio, ũgĩtiga Mwangi na nyũmba yake magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca, kuona gũtirĩ ona kĩ marahotire kũhonokia. Gĩkĩ nĩ gĩkuo na maitho tũronete, tondũ rĩrĩa maĩ macio marokire, ona kinya nyau yakwa ndiũĩ kũrĩa ĩrathire, ndaiguire yakaya o thaa icio cia ũtukũ. Rĩu ona ndire nao ndĩkũgeria kinya kũmĩta ndiramĩona. Rĩu ũguo twarĩ handũ horu mũno. Maĩ macio magĩkururia macani marĩa mararĩ njĩra-inĩ yamo, arĩ nĩ hamwe na thara na irio iria irahandĩtwo gatagatĩ ka macani macio. Mũtino-inĩ ũrĩa aingĩ gũkũ marauga ũramacũnĩirie mũromo-inĩ wa gĩkuũ. Thaa thita mwanake wakwa nĩ araiguire mũrurumo na aratwĩra tume. Aratwĩra ũka tũthikĩrĩrie mũrurumo ũcio rĩ tu wa mbura. Twamwĩra tauma, ithuĩ tũraumire no arauga reke njũthĩrĩrie. Gũkinya haha mũgũnda rĩ, tũraiguire ta nauga mamu mũtiume na muoe ciana. Kũrĩ macani nĩ makonye, kũu gũtigũcoka macani rĩngĩ. Na ndangĩruta wĩra wa kũhanda mangĩ tondũ rĩrĩ kũu nĩ tĩri nĩ mũkue. Na nyũmba teno ũrona ya mũthuri ũcio uma haha. Na ingĩ irĩ haha kĩanda igĩrĩ ciũrĩte maĩ na nĩ nduka. Na mĩberethi ĩngĩ ĩrĩ kũrĩa ya maĩ. Ĩyo nayo nĩ mĩtuthange yothe ĩgathira. Twaikana haho no kũraura na thĩinĩ wa kanaro no rũgongo rwayo rĩ harĩ na ndemu ĩrĩ ho nene ĩramburokire. Rĩu twaikana haho mũno. Tonondeka kũngĩ wagĩtuĩka rĩngĩ koguo andũ aya magerie gwĩcihora handũ harĩkũ harĩa. Na kuona mũtaro ũcio ndũrĩ ũratherio na maĩ marĩa mahingĩrĩirio haha no marathiĩ na mbere gũitĩka na mĩciĩ-inĩ, aikari aya rĩu maraikara na hahũ ya mũtaro ũyũ kũremererwo na gũtuĩka ndagĩka o yothe na gũcũngĩrĩria hathara nene gũkĩra ya ũtukũ wa ira. Na kana weno twanateta nĩ ũndũ wayo mũno makĩria. Tũgateta mũno tondũ yanatuĩka rĩngĩ ona kũndĩ na ituĩka ta rĩrĩ inene yanatuĩka rĩngĩ na tũgateta nĩyo. Ndĩtũteithagia ũndũ kana no hathara ĩratũrehera tondũ mwarora nginya mĩgũnda nginya nyũmba nĩ thũkangie na nginya matunda tũrahandĩte maovakado thara ng'ombe na mũthuri ũyũ ndiũĩ akũrutĩra ku. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.